Kaa vizuri. Mwana. Kaa vizuri, kaa vizuri. Kaa vizuri. Toni ukiragire komari. Tukire direct. Wanate mudhuri. Kaa tukire direct. Ati andũ othe wona gũkũ mokire maigana tawe. Gũtirĩ mũndũ ongire na magũrũ maraihu. Kila mtu alikuja akiwa ametazama na wewe. Nginya President Raila Ruto othe nginya Mwathani Jesu ambe ũkathi aigana tawe. Rĩu tũtiramenya kana we nĩwe Jesu, tũtiramenya we kana ũracoka we nĩwe ũgoka, tũtiramenya wokire atĩa, nĩ wagĩtwĩra wewe. Nĩ wagĩtwĩra wewe. Waneneha. Leo thoguo hakĩgeithia andũ staceni. Mkoaje watu wangu? Mnaniona loud and clear? Njĩrai kana ndĩ loud and clear. Thank you muno. Ndaiga ũmũthĩ njũke ndĩmũgeithie. Twĩna maica nĩ haha ũguo. Na gũkũ thĩ ndĩmwĩraga thĩ ĩno no nginya ũhonjorithie kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete wĩra. Ona kwaritũha, ona maũndũ maingĩha, ũgakorwo ũkĩmenya atĩ we nĩ gwĩtwo wetirwo nĩ Ngai. Yes brother. Cheza kama wewe. Nĩ gwĩtwo wetirwo nĩ Ngai. Rĩu maica nĩ agatoro rĩ ndamwatĩrĩ ũke tũkĩgeithia andũ. Tondũ ũgĩũkĩte wagĩũkire bũrũri ũyũ na nĩ wega gũikara twĩtĩkĩtie atĩ Ngai tumĩte kũraihu mũno. Ta rĩu ũguo ũranyona nyitĩtwo nĩguo ndanyitagwo nĩ maitũ wa njukũ ũcio nyonaga nake. Inainagia ũrũrũrũ mwana tiga kũrĩra mwana. Yes, na saa hii mamangu hawezi nishika hivi nilivyo. By the way, kuna wakati watu watajaribu kukukamata washindwe kwa sababu wakati huo hautakamatika. Rĩu thaa ici mami witũ rĩ ndangĩnyita ona angĩenda tondũ ndaiganaga na nĩ anyitagwo. Koguo nĩ wega ũmenya situation ĩyo yothe mũndũ ageraga nĩ ũkaga ĩgathira ũgathiĩ situation ĩngĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra mwĩroreri, ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri atĩ nĩ wega kũmenya rĩrĩa Ngai atwĩtire atũheire mũndũ wĩra wake. Ũguo ndarera ũguo rega tũtiũĩ kana nĩ mũhunjia JJ ũyũ ũcio kare kĩnyanya tũtiramenya no ndĩrenya kana nĩ president prezo wĩna ena biũ aba biũ tabiri na nĩ thainyaga aba biũ gũtirĩ na ũru mũgere gũtirĩ na ũru. Ndoka gũkũmĩrĩria ngũria maũndũ magĩgũtwara atĩa, no wega nĩ gũikara tũĩ atĩ Ngai hamwe na igũrũ tũgũtobora na gũtirĩ ũndũ njũgwĩke. Mwana kekenera kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera. Niĩ na my wife tũrĩ o hamwe tũtirĩ na ũru na marĩ maciaro ma andũ erĩ, marĩ maciaro ma andũ erĩ. Ngai amatu-inĩ akarora akorwo nĩ mwakena akamũhe kĩheo gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa ndeto ĩno. Ndeto ĩno ũngĩmĩkenerera maciaro nĩ maya na nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ hana nĩ atũrĩte atarĩ mwana. Koguo nĩ mwana wakwa nĩ angenagia mũno. Mĩaka mĩingĩ hana atũraga arĩragĩra Ngai tiamũhe ngari tiamũhe manyũmba arĩragĩra Ngai amũhe mwana. Koguo kĩrĩa ũtarĩ nakĩo Ngai nĩ egũkũhe. Kĩrĩa ũtarĩ nakĩo Ngai nĩ egũkũhe. Na kĩu wĩ nakĩo Ngai arogũteithia kũ maintain. Ngai arogũteithia kũ maintain. Nĩ tondũ nĩ ararĩra mwana mwana wa nyondo cia mami wao nĩ ndakũrathima. Thiĩ kwĩ mamu wanyu nyambe ngeithie andũ. Nĩarahĩkĩra kana make baba ndĩreka nĩ mũgakwĩgithia. Nĩ thire tũrarĩha ona ndanatahĩkĩra mami na nĩ kũrathimwo nĩ my father akĩndahĩkĩra. Nĩ maciaro mwĩroreri ngwĩraga gũtiramakania ũrĩa thũ cikoragwo ibangĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtiramakania mathĩna marĩa shaitani endaga magũkore mũtũrĩre-inĩ waku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra wĩrute gũthiĩ ũkiugaga back to the sender. Every mission of devil, every plan of devil,
every plan of your family cianyu, arataku aria metuaga pretender. No tha ici kuna pretender ingi muno nirona mundu arathiganirwo ni muratawe, mundu arathiganirwo ni mundu uria ugaga ati ni close nawe muno, na njira nginya my wife kamutha baby ndukanende kunduikira ndukanende kunduikira mushariti, ndukanende gutuika mushariti muturire wakwa. Tondå ici kwina andu me America tha ici mwathire America na mutumia waku mwakinya kure maundu magicenjia mukimenana mwite keheri ni umwire my dear tukite twendanite reke tuture twendanite, reke tuture twendanite tugacoka Kenya twendanite. Nderi andu ino ni thitima twini na thino iyurite challenge nginya muru wa nyukwa ni ratwika thu yaku, mwari wa nyukwa ni ratwika thu yaku. But let me tell you, there is God. Wana wehoka Ngai njiraga ri gutire jamu no itume nginya wi mundu wa gukua ngoro, jamu no itume ukue ngoro utige ngari yaku bara ume uthie maguru to nirona aria angĩ nĩmarathie na bene mũhingĩrĩirio nĩ jamu. Nĩ mũhingĩrĩirio nĩ jamu. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, jamu ndĩgakũmakie, jamu ndĩgatũme ũcuke kĩhiko ũthie magũrũ, jamu ndĩgatũme utige ngari yaku atĩ ũtwarane na arĩa me magũrũ. Ĩtĩkĩra gutwarana na Ngai na ihinda ũrĩa rĩhana. Kwagĩka jamu no gegũthira, gũtirĩ thĩna permanent ĩno thĩ ya Ngai. Koguo Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima na gũgwĩka wega we ũranjĩrorera. By the way, Ngai atwĩroragĩra ũguo ũranjĩrorera matu-inĩ, niĩ ndirakuona no we nĩ ũranyona. Ũguo nĩguo Ngai akwĩroragĩra, we Ngai nĩ arakuona no we ndũramuona. Ta rĩu ingĩtua kũhoya haha njuge nĩ mbia ndĩrahoya, ndingĩmenya nũũ ndĩrahoya kana nĩ mbia ndĩretia mũndũ, ndingĩmenya nũũ ndĩretia. Ũguo nĩguo tũthiaga mbere ya Ngai tũkahoya Ngai. Mwathani ndathima na kĩna no ndũrona Ngai we, lakini anatusikiza. Kuma rĩrĩa ndamenyire thiri ndinogaga nĩ gũthiĩ mahoya-inĩ, tondũ toguo mũrathikĩrĩria ndiramenya nũũ ũrakenio nĩ niĩ nũũ ũtarakenio nĩ niĩ. Ũguo noguo mũndũ atamenyaga caitani agĩkuona na Ngai agĩkuona. Ũguo nĩguo thĩ ĩkoragwo ĩhana. Koguo God bless you so much we wathiĩ na mbere kũnjĩrorera. Na ta rĩu ndĩrona kũrĩ andũ macokia kamessage ya thank you, I love your spoke, keep it up. Thank you, God bless you so much. Na saa zingine tunakubali challenge, saa zingine tunakubali vile maisha iko, tondũ gũtirĩ mbura yuraga anadikie. Kuna wakati wa kudharauliwa, kuna wakati wa kuheshimiwa. Thaa ici bũrũri witũ wĩna andũ millions of people. No o mũndũ he situation ĩrĩa arakorwo pass through. Koguo never worry, situation ĩrĩa ũragerera, maũndũ marĩa ũragerera tiga matigakũmakie. Na nĩyo ndĩũkaga haha Ngai andeithia tukaranganĩria nawe, tukaheana mwĩhoko, na nĩ njũĩ kuna wengi siku moja atakuhitaji na hata kuona. Na ũrĩa gũkũ thĩ ndũkuĩte, to niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩacenjagia maũndũ tondũ ona anjenjeria na nĩ anjenjeirie. Koguo ndũkamake nĩ marĩa ũragerera, tondũ o ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũico waguo na nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria. Tondũ rĩrĩa my wife arĩ na nda mũritũ, ndamenyaga akagĩa mwana mũthemba ũrĩkũ, ndamenyaga akagĩa mwana mũkenie, mwana mũrakarie, mwana you know, but God nĩendete andũ metagĩrĩra, andũ mamwĩhokaga matarĩ na itherũ. Koguo God bless you so much. Mimi nakubali challenge but never quit. Challenges zimekuja ndio, lakini sitakufa moyo, because everybody's spirit sitanyamaza, nitaiambia isikie back to the sender. Hivyo ndivyo naambianga na sitakufa moyo. Thank you John Mo, unakuona hakuna wakati dunia itakaa iwe ikoragwo ikoragwo straight ũguo. Na mwena ũyũ no nginya ũkorwo na maũndũ marainamia mwena ũyũ na mwena ũyũ, na maũndũ mothe gũtirĩ hĩndĩ mathiaga menyoe mega. Ũru nĩ ũkaga ũkageria kũrũnda wega, naguo wega nĩ ũgeragia mũno ndũkaigua thĩ nĩ ũru.
Ngai arotura kurituhiirie wega ndukanatorio ni uru. Andu makwende, andu makomene, ni kuri ukwendete muno. Tau turoreta guthi kwirigwo ungikoma ri ndui kana citani uka gotuko agagwiko hayo hayo. No Ngai ni atugitagira na agatumenyerera. Kwa hivyo God bless you so much. Korwo ndorio ndikwenda gwikara muno, kwenda kumwishira good night na Ngai amurathime mwaka uyu muthereme twike wega mokiria ma mwaka ucio urathirire. Ikaraga uwi Ngai ni akwendete, andu anyu no magutiganirie, mundu uria wendete muno no agutirike, no ikaraga uwi ati Ngai ni akwendete na wamenya uguo. Andu ni magire toro, no toro no wagire. John Mo, thank you. Toro no wagire na ninjiraga no atiriri, ningiraga ta guo ndurona tuna andu atano, andu mugwanja, andu 10 marathikiriria. Undu ucio ni ukenagia ngoro yakwa muno tondu acio nio matuma njuke, acio nio Ngai atuma njuke njaririe. Tondu mari ragerera utuku wa muthi ngwiraga towe kirio tari nakio towe na kiu we nakio kina mundu handu na Ngai no yake connection kiu gigukinyire ni mbeca tutari. Ngai witu ni agutuka connection na aria mena mbia citu. Ngai no kuhingurira mawira we utari wira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngwiraga no wanyu no guo nduwi ndiu gwitikia gwaku no gutume maundu manene muno mekika. Ni na ni ngwiraga no ngwire no kuhoere biu Ngai akurathime wone mbia nyingi biu tondu thino ni muoyo na mbia. Thino tari na mbeca nduri na hinya wa guikara kana kwaria tondu na thaici turaria nawe ni mbia ndirahuthira muoyo, ngahuthira hinya na ngahuthira mbia. My sister mahuragira thimu nginya utuku. Ngai witu ni akoragwo mundu na mwaciaranirwo nake, mundu na mwaranirwo nake, no ndakwira thino ni Ngai atuhe muoyo, atuhe thayu, ugima mwega wa hakiri na atuhe mbeca. Mutumia wakwa nyendete muno, mutumia wakwa nyendete muno, ndangihota guturania na niĩ muno bado itari na mbia. Tukana kauri gwake hapa nikarenda pampa, nikarenda mamu wa hune nigetha kona gia kuria. Koguo turenda Ngai atuhe Ngai guku thi ni muoyo, ugima mwega wa mwiri na wa meciria na mbia. Na reke ngwire muturire wothe kana murata wothe ukoragwo muturire-ini waku na ndongerera value muturire-ini waku, using'ang'ane na yeye, cancel him. No kwa kiugo giguteithie thina no kinyite mwisho abogeage na hinya wa kumenya ati ni kiambiriria kia Ngai. Na nithia kanitha rimwe ngathi kanitha no toni ndi evangelist andu aria matakoragwo ati na kanitha ino neno abia makanitha mothe. Wirute kwihokaga Ngai wiki tondu aratana makinyaga handu magakumenyera makanogio niwe magakuonia nduri undu uhana na we mwenyewe ungiona nduri undu uhana guthira gwaku ni hindi kwambia. Iguru ni kuikaina ni kiratuma guthina mbere. Taru ri mbembe rathunduka ri mbembe thundukaga kahora andu macokaga kuona ina mathangu riria nenehire. No mbembe Ngai nyamigiteire ingi kimunyo ni nyoni ingi ikiurio ni tugunyu kwende ngunga irekagiririo ngunga ikarenga mbembe ni agirigana mathirite nawe uri muoyo nie nawe. Na nikio ndakwire rundu rwitagwo guciarwo wi mugima ni Ngai, ona ningi gusurvive aratakwa ni Ngai. Kuguo nimekarikanaga uwi niwe wikuo na nie njikare njui ne nie ndikuo. Togwika atia mathaa maya nithio twikuo, tutafanya namna gani?
Kamuyo Ngai akurathime muno. Thank you very much. Kuna no magiwa thino ni muoyo na mbia. Taru ngima haha no ume kundu gwitagwo Githurai uthie Nairobi utari mbia. Nairobi ni haraihu muno. No we muoyo na wina mbia, Nairobi ni hakuhi. Am I talking to someone? Huh? Era ni ira ira mutumia wakwa. Ndugetange Ngai ni aragutangikira. Niguo. No ndera ndita ndera taru ndio kija kinyanya ndina wira haha. Ndina wira ringi wikora mwana wa diaspora wi guku Kenya ndina wira haha. Ni ndu wira wakwa ni uriku unjetire wira tuiguithania mbia ni cigana. Ni ndo nguka wira waku tondu wira ucio we wina mbia bado no wira ucio we mwenyewe ndungeta kwirutira tondu ndu ni agayane ubaruta wira uyu wirute wira uyu nake ndu ngiaruta wira na nikio ndakwira thino ni Ngai atuhe muoyo na tuhe ugima mwega wa mwiri gwata wa hakiri na tuhe mbeca tondu no ngihe mbeca thaa ici ndingirega gwija kinyanya ndina ngiri hai tarahuthira kemuri wa baba ndingimirega na ndiredia tutiga kugang'ang'ania ni mubatari thino turi abatari na twambirie kubatara turi nda ya maitu toima nda ya mami tugiuka tugibatara iria toima hau tukioka thaa ici ndingioka ona nyoga my wife ndingimioka thaa ici ona kwa reta irio ngo ndie thaa ici ihinda riakwa ria kunyua iria thaa ici ni ihinda riakwa ria gwetia ria gwetha ki mbeca. Atumia aingi na athuri aingi mici maroragana kana makoragana ngoro tondu muthuri aingi ni agire kuheana mbia mutumia nake aimwo mbia aketa kamucemanio akamenya nake he kindu angiumana mbara cianjia hau ndukuhe mbia ira ndigũkũhe gĩtĩo reke ndĩmwĩre ndukanone mũndũ ũrĩa ũngĩ mũbatari tondu mũndũ wothe athiaga cukuru athiaga gũthoma waithĩra kĩgũrũ athiaga gũthoma kĩguru nĩ kĩega kĩguru nĩ kĩega uthiaga gũthoma cukuru nĩgetha wone certificate na ũhĩge nakuo gũkũ thĩ nĩ ũciarwo mũtũrĩre ũyũ tũtũraga tũrutire cukuru na ndirĩ kothi nĩ Ngai ahe mbeca na ũgĩ hote kũhandle maũndũ marĩa marabatara mbeca. Ũngĩkorwo no wende kũnginyĩra na njĩra yothe ngwĩraga ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ wandĩke namba yakwa ũhũrĩre hau maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩka. Maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩka na rĩrĩa andũ marona tarĩ wana wona tũkinyĩte haha tũkinyĩte tiga kũrũa naniĩ tiga fitina tiga kuaga kinyanya akahana nĩ tha cia Ngai tũkinyĩtie haha. My wife ũyũ ũnjikarĩtie haha 12 years urona nĩ hakuhĩ 13 tũconetwo nĩ ini nake ũũ wega anahenio nĩ mũndũ andige akamwĩra niĩ mũthuri wakwa nĩ wakwa mbia na akarĩ ngamwĩra baby keep going thati wana ndĩrakũria nĩ ndigũikara serious ngue niĩ ngũikara ndĩkeneire tondu ndiũ matukũ makwa nĩ maigana gũkũ thĩ tarĩu no ngenda kũndathima hau ũnjĩre Kĩnyaga nĩ ngũkũrathima namba no ĩrĩa 0724518845 ũkandathima. Mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩa ũrathimaga kĩ karathima mũrata guo Ngai nake agakorwo agĩkũrathima na thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtha guo gĩthũri ũguo ĩngĩwe ti mũhoi. Wa mbere tũhoyaga Ngai atũrathime na atũhe kĩrĩa tũbatiĩ gũkũ thĩ. Rose Wanjiru, thank you. Na kĩo gĩkĩ Ngai atũheire tũrona ũkorwo nginya wĩ kũrĩa gwa Amerika ũnjĩre Kĩnyanya ũkohunjie kana wĩ gũkũ Kenya ũkohunjie kanitha wakwa. Yes,
goka hujie na ngiuma hau nĩ ndĩrenda kũmenya andũ mahonoka igana. Mũndũ nĩaiguaga wega andũ mahonokete. Na ndĩrerire andũ reke tũkũme roho wa ngati, roho wa kwaga kwenda kũheana, atĩ ndũngĩhe mũndũ kĩndũ. Ndathire handũ hangĩ mathiko ngĩkora mũndũ ngari ciake ciarĩ nyingĩ mũno, na ndathire ona ĩmwe, no kaũndũ ekĩte nĩkamwarĩragĩrĩria. Tũikarĩte ũguo o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩna wake. To thĩna wa maicani nĩ iria tu, konge gakome, no niĩ ndũĩ njũrĩtwo nĩ toro nĩkĩ. Koguo ona mũndũ mũrathiĩ metiga kũmwarĩrĩra, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ challenge ciake. Ũgĩikũrũka nĩ kũrĩ bambu, na ũkĩambata nĩ kũrĩ bambu, ona mũigana no nĩ ũrĩ bambu. Na nĩ mwageithio nĩ mũtumia wakwa ũrĩa ndahirwo nĩ Ngai rĩrĩa ndetĩkirie. Ngai nĩ arutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa mathĩna. Ngai nĩ arathimaga andũ ake, na niĩ ndĩ mũira na we wĩ mũira mwĩroreri, atĩ Ngai nĩ arathimaga andũ ake. Na angĩkorwo wĩ mbere thaa ici, ndũkahũthie ũrĩa wĩ thutha. Thĩ ĩno nĩ yakwo ũbatĩkana. Ũmũthĩ ndĩ thutha, ũmũthĩ Kĩnyanya ndirĩ mbia, rũciũ no ngĩe mbia, tondũ mbia Ngai nĩoĩ harĩa cirĩ. Na kĩrĩa tũrabatara nĩ kĩndũ gĩtagwo connection. Ngai atũ-connect na mbia citũ. Lakini watu wengi wanatakanga kukupiga, wanatakanga kukuangusha. Na ndio maana unaona there is different birthday na death day. Thank you kura Saudia, githiria wa Mama Deno. Tanyo mwenyire gũkũ Kenya andũ a Saudia, mwathire gwĩka atĩa? Mwathire gwetha mbia, mũtirakoma. Mũtirakoma tũgĩetha mbeca. Na nĩkĩo ũrakora na thaa icio ngĩnengera mbia ndingĩrega, tondũ bado ndĩ mũbataru nĩ mbeca. Ndakwenya mũno ona ngĩhũthĩra haha nĩ mbeca. Namba yakwa ya thimũ ngĩmĩoha hau ũnjĩkĩrĩre mbeca, ndingĩrega no gũcokia ngatho, tondũ thĩ ĩno ithuothe tũrĩ abatari na gũtirĩ mũndũ ũtarenda mbeca. By the way, ngwĩraga my mom angeithagia, hello, wĩ mwega mũriũ? Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna wĩra tũngĩteithania nawe, kana mũndũ ũngĩenda tũteithanie nawe, namba ya thimũ nĩ 0724580845. Namba ĩyo no wĩikie mbia, namba ĩyo no ũhũthĩre kũnjĩra ũndũ ũrenda tũteithanie, no ũkorwo no wĩna wĩra, no ũkorwo ũkĩenda mũgũnda, no ũkorwo ũkĩenda ngari, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda, no tũkorwo tũgĩteithania. Kĩrĩa itangĩhota gũkũhe this time now, ndingĩhota gũkũhe wendo no ngũheire wa Yesu Kristo. Nĩ wendo wakoirwo nĩ wairwo na Beatrice Wainaina nĩ watũma ndirikane Beatrice Mwarangu. Nĩ njũĩ gũkũ kwĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Tabitha Gĩtheng'ũ na Mũcene, arĩa othe mabuataga. Ngai amũrathime mũno. Tũtikuĩte ngoro na muona ũrĩa kũhana kana gũkaritũha. Niĩ nĩ njũĩ ũritũ wathira, kũhũtha nĩ gũkaga. Ũcio nĩguo wĩtĩkĩro ngoragwo naguo. Ũmũthĩ rĩngĩ kwĩ mũndũ takomaga, agĩetha ũrĩa Kĩnyanya gũthira, agĩetha ũrĩa Kĩnyanya kũhara, agĩetha ũrĩa Kĩnyanya angĩaga kũiguĩka bũrũri ũyũ. But let me tell you, when God choosing him, Ngai nĩoĩ mbara iria ũkagerera, nĩoĩ moritũ marĩa ũkagerera. Rĩu ona kũu mũrĩ mũtirakoma mũkĩruta wĩra, na nĩ mũthĩ Ngai anjĩra ndũgũkoma tene Kĩnyanya, no nginya warĩria andũ aya. Ciugo icio ũraigua ngĩaria, it's not me, nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩgetha hote gũkorwo ngĩaria. Thaa ici akaheria switch ya toro, akanjĩkĩra switch ya gũkorwo ndĩ on, twaranĩrie, twahota rĩngĩ ndĩ na mũndũ kana erĩ atatũ ndĩrateithia ngoro ciao. Ndakũria mĩaka no ĩrathiĩ. Na ndĩreria mũno atĩrĩrĩ, no kũhoere ũgĩe ngari, no nginya ũrute wĩra. Tondũ no ũranyona haha ũũ nĩ wĩra, no wĩra ũyũ ũkarĩhwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe wanyandĩkire. Ndĩrĩ o nda ya mami akĩnjeherania na maũndũ maingĩ mũno, akĩngipu busy. We ũkĩhoya Ngai ekĩre guoko gwaku kana icoka ciaku hinya, nĩ hoyaga Ngai ekĩre ciugo cia kanua gakwa hinya. Hoyaga Ngai arathime rũrĩmĩ rwako. Christine, Christian M. Kamau na kuona, thank you. Rĩu rĩ, andũ a Ngai nĩ tũgũtonga, na tũratonga kĩa hinya, ngoma nĩ imenye ũguo, tũratherema kĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No matter what people say, roho wa
ngoma uria wikagio nigetha andu matigathereme urotoma na uroguka thiini wa miturire itu. Umuthi niguo urona ngithi na gathimu gaka karathi uguo ndiahota gukorwo ngiuka yagire gukorwo ikiona flat screen wega. Hoera Ngai na ni nguhoere Ngai niwe wambaranagia kirathi itikire kwambia nathari uthie 1 uthie 2 uthie 3 riri ringi ukore ni ukinyire university. Ato university ni mundu wa university ariki university akiburuka tondu thino no ikurigithie hau hakinyagwo no hakinya wage guteithia no wage gukinya hau uteithike gukira uria wakinyite hau tondu gutire mundu we murutire wa Ngai wa wira tukatwarana koguo Ngai nini ingiuga tu Ngai amurathime. Isabela, nimekuona. Mungu awabariki sana. Ngai amurathime muno na amwike wega. Na ngwiraga ndukanaikare thi utwira mundu no ni kuri andu thaici mamenaga mundu hatari gitumi na andu ingi ni mendete muno uture haria waimiriire mangiurio no maige uture haria waimiriire andu ingi no moige ndugathereme korwo ni Ngai ituragia na ndayuragia tene niki giatumire Ngai ehithe. Ngai witu akoragwo anyitite kiambiriria gwata kirikiro. Ngai ni akoragwo akimenya andu aya no mathi uguo mamumenyere na mangimumenyera ngoro yake ni kurakara na no anine andu aya akihitha. Koguo nawe ona andu makumenyera andu ni akumenyerana no ugwatira munene ni Ngai akumenyere. Ngai agikumenyera age gukwarahura hau niho gwati uri no Ngai witu akwarahuragwo muthenya ni gukuagwo muthenya ni kurwaragwo muthenya no Ngai witu ni atumaga maundu makwe maundu maku magirire. Ngai witu ni atumaga tha ciake igukinyirire andu mana kuhuthia andu mana kumena no iguru rigutura rikwaririirie tondu o meterera uthire Ngai ni aritumaga githima kingi kienjeke. Nijira my wife, as long as there is tini aria mari muoyo sitakubali kuona watoto wangu wakilala njaa. Sitakubali kuona nyumba yangu ikifungwa. Sitakubali kuona watoto wangu wakifukuzwa shule. Lazima ninene, lazima niongee, lazima niitane kwa sababu wa kuzuia ndio wengi. Andu aria matendaga kuona wina kanyumba kega acio ni andu aringi muno thiini wa thi. Andu aria matendaga kuona wina nguo njega, andu aria matendaga kuona ukinora, mendaga kuona uria uhinyiririkire mekanaga uguo na miromo ime uria thirire no ni tondu wa hinya wa Ngai. Ngai ni acokaga handu hangi akegocithia na irio iria nduhu akegocithia na irio iria nduhu aconorithie iria njugi niki tondu we ndarutaga wira ta mundu arutaga wira we na mubango wake gutira makania maria andu anyu mana kubangira tondu thaici turaria nawe mwiroreri thu yaku nene ni mundu ucio witaga wanyu thu yaku nene ni mundu ucio neighbor thu yaku nene ni mundu ucio koi muno mundu ucio niwe maita maingi shaitani ahothagira atuike kindu gitagwo na githungu wa ku discourage. Tari thaici ngirugama haha njuge mundu wina thimu yake ni acoke hau andumire ciringi 500 meri matatu no na mundu ungi akiura kana mundu ungi ajikuga kinyanya kwa nini unaitisha pesa tondu andu ingi matiendaga uteithike andu ingi matiendaga uhunike andu ingi mendaga kuigua ugithira no ndirakenio ni Ngai kundu wa kindu giki gitagwo platform cia guteithagia andu andu ingi no mage gugutambura no ni hari undu na ni hari mundu muhariririe ukahonokia muoyo wake muoyo ucio wahonokia ugutetere Nemo ndo na hawa yeri kule mwana wa California Ngai akurathime muno na ungi wikuria kule mwana wa California ndarikana princess Ngai agutetere tabira witu Ngai agutetere tondu wa kaundu ugeka kana kaundu waneka kaundu kau akurugie tondu thino gutire mundu uthuire gwikara maisha mega gutire mundu uthuire kuria wega tiga ni hinda riu takoragwo rikinyite gutire muiretu uthuire kuhika gutire mutumia uthuire gukorwo na muthuri aramwita mbi na gutire wendete gwitwo mbia ndukatwarana ithuothe gutire mundu tendete kunanio ni mwendwa wake na gutire mundu uthuire kwendwo nyonaga nginya nyamu ni ui wendo tondu nyamu ya njamba ni ui ku maintain ya mutumia reke tuikare twendanite reke tuikare tumanagiriria
kenaga ona kinyanya githie wega reke ngakenaga ndona ugithie wega tondu githie uru ndingiguneka no githie wega ni ukuguneka tari andu makoragwo makingaira muno kinyanya witu ndire gya kuria kinyanya witu ndire ngamwana wakwa na ingatirwo cukuru kinyanya witu aka gwakwa nyumba ni hinge mathina mau mothe ngoya Ngai teithia andu aya tondu nima nie ndingihota kumateithia uria we ungimateithia baba ni kaba ungimateithia thaici mutu wina goro tunginyitana andu aria tatu twiranire kei tuhe andu maigana ona mutu ndina mamundu wa Ngai nie gutuma ona ithuĩ tutikage mutu tondu ni twateithia Ngai twamuteithia gwatio twetikira kuruta wira na Ngai wira wa Ngai ni wa ki ni wa guteithia no ni aroria wega ngumuteithia kuhetukira u haleluya ati ngumuteithia kuhetukira u kindu kiu urenda ngukinyiria kuhetukira u. My question today, Ngai nĩarenda gũkũrathima no nĩaroria atĩrĩrĩ ngũhetũkĩra ũ tondu andũ aingĩ nĩmagĩte kwĩhokeka ngũhetũkĩra ũ gĩgũkinyĩre ndũkane twatwarana ngũhetũkĩra ũ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrera Ngai ona ũngĩhetũkĩra ngĩnduĩke kĩrathimo kĩa mũndũ ũraraga mũthenya wa ũmũthĩ nduĩke kĩrathimo kĩa mwana mũingate cukuru na nĩndacokeria Ngai ngatho tondu wa macambĩki maitũ tarĩu ya mwana tũratwarire cukuru mwana wa ndigwa ararĩhwo nĩ Equity nginya school fees ya kuma form 1 nginya form 4 atarĩ gwa gũkoma arathiĩ arona gwa gũkoma Ngai akũrathime mũno arathime kambuni ĩho ĩranyitĩire mũno rĩrĩa wona nĩ kuoma Ngai nĩahũthagĩra mũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio ũrabatarania na nĩ kũrĩ andũ makoragwo meciria mao matakĩtwo nĩ ngoma wĩra wao nĩ gũkũ discourage na andũ acio no nginya makorwo ho tarĩu ona ingiuma live thaa ici nyume live thaa ici thiĩ njingĩre live thaa thita gũtikwaga mũndũ ũngĩ wa gũgũkwaca na gũtikwaga tarĩu ndamenya kũrĩ andũ maraigua ũrĩa ndĩroiga na kũrĩ andũ angĩ mataraigua ũrĩa ndĩroiga tondũ rĩngĩ ndũiguaga Gĩkũyũ na ndĩraria Gĩkũyũ Lugha kwa tayari ningine ndio inario but kuna mtu ananisikia mahali sijui kuna mtu ananisikia but let me tell you mwana ucio arathi cukuru thaici kurera kera ni kuri Ngai atumura kanua gake kega ni kuri Ngai koguo Ngai arorathima kambuni ya Charles Farm na Equity Bank na ndukaneterere kuona mundu agithira tondu Ngai nioyaga andu ake ringi Hero gutu inete na madamu ya murata wako retagwo mbeu ya Ngai arutwari mutumia wari hau akirira muno na kinuka na gitanda ndeke nie ndirindi Ngai uhuthire uria ukwenda Ngai ndirindi undware kuria ukwenda Ngai ndirindi unjire njuge uria ukwenda tondu ni njui wira waku Ngai ni uri marihi ni njui wira waku Ngai nduri hathara na we no gitoka kiria kiega kirihaga mundu gitekuraramika tuikadia tukimemenyera tugikara thi tukiona ta twakinya tukiona wonaga uria ngi agika uru taru gikwira tha ici andu na marabatara mutu ni igana mangayagira kana marangaira no gwikinyanya ni biashara no ni getha wai kinya ri utwarire mundu ucio mutu ni step na ndamerire kwetukira Ngai uria ndungataga kwetukira Ngai uria ndiratungata matuko maria itoĩ ni maigana guku thi ni Ngai ni arihuthagira mukona gia kuria Ngai nĩ arihũthagĩra ũgarũra cia gũthomithia mwana waku cukuru ciana nyingĩ nĩ irakorwo igĩthĩnĩka mũno ũngĩũthiĩ thimũ-inĩ wakwa ũkore thimũ iria twamũkagĩra rĩmwe nginya nĩ irangĩra Ngai ndeithĩria andũ aya koguo tiga kũmaka thaa ici kwĩna andũ me mbere na we wĩ thutha wao makwĩhũgĩra ũguo makoiga we nĩ wathira we ndũrĩ ũndũ ũhana let me tell you Ngai Isabela nataka ushike hapa Ngai nĩ egũkwagararia kirathi gĩa kũhũthio kirathi gĩa kũnyararwo rĩngĩ nginya kwanyu umateithagia na mationaga tiga kũmaka thiĩ na mbere kũmateithia thiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra ndũkananoge nĩ gwĩka wega tondũ the more ũranoga nĩ gwĩka wega ndamarĩci witũ the more ũranoga nĩ gwĩka wega nĩgetha Ngai okĩte na bahata ya mũcara waku na nikio ndakwa thaa icio no ngĩta kwanyu njĩre Kinyanya ndĩ na ũthoni Kinyanya ndĩ na ũhiki tutasikizana Margaret Macharia tutasikizana vizuri tutapelekana vizuri na reke tunyitanĩre tuge atĩ ti kũmũ nĩ kwega reke tunyitanĩre tuge
nĩ tũkũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a kũrĩa Amerika rĩrĩa Obama aikarire gĩtĩ, kiugo kĩrĩa Obama athiaga nakĩo aigaga yes we can, na nĩ nguiga yes I can. Ndũkamakene andũ arĩa makũrutaga mahĩtia, meho makũrute mahĩtia. Keti Gathungu wadirikania Tabitha Githengu, God bless you so much. Na Elizabeth na he wade murata wakwa muno Christi murata wakwa muno, Ngai akũrathime muno, Ngai akũrathime muno. Elizabeth Mwangi, God bless you so much. Na Jane Maitai, God bless you so much. Ationa umuthi Mama Karo nayo ndukomete nikio ndoka tutere tangi tiga stress. Thank you. Utira makania mari uragerera, utira makania uranyururio ko Christian Kamau, nimekuona, God bless you so much. Leo Mungu atakufungulia mlango. Kira tutarenda ni gwikira itheru, ignorance, kuhuthia, tondu Ngai ndu yahuthagira ki, ndui Ngai aroraga ki, aguka gukurathima. Na nikio twikaga maundu maingi tondu you never know njira cia Ngai witu ni iriku. Wewe mwanaturaji hao marito makoma M-Pesa ni mariku. Me I know marito makoma kaga Steven Jau na ni bega thino ndakura gutire mundu ungiuga 100% ona Uhuru tha ndakoma no areka miladi ya kumurehera mbeca okora he kindu tutakaigania thino ya Ngai ni gwetha mbia wa Karo na Njenga ni muira oguo. Ndukana mene mundu tondu wa gugwitia mbia, ndukana mene mundu tondu wa kiugo mbeca. Ngai ni akuritumaga andu arĩa marathondeka mbia mathondeke mbia kwa wingi, andu arĩa me diaspora Ngai amuhe wega muthondeke mbia, andu arĩa me guku Kenya mu Saudi Arabia Ngai amuhe roho ucio muthondeke mbeca, tuikanie mbere bururi uyu witu. Thina ni njui muthenya umwe andu arĩa matuhuthagia na magatunyarara mundu ni akageria guka hari uri bodyguard ndio wakorwo Ngai akuhete age hakugera kwa sababu leo utadharauliwa, kesho utaheshimika. Na God anajua situation zote ambazo tunapitia, yeye mwenyewe anajua. Mahali nimefika mimi sio kwa uwezo wangu, hata siwezi kukuambia kuliendaje, ni Mungu peke yake. Mobi jita bishop muno, mimi sijui rekire tore ndwigwa rekire wajite bishop nino nyina tari kunyururia no ni njui muthenya umwe wa mithenya rekire no kora ndi bishop hindi ya Ngai yakinya gutire mundu koragwo oi rucio rwake ruhana atia ona igigori ruranyona ndi itari nario ni ndingikura gitumi kienjage kurikira tondu bia kurikira ngaigua kwina ndire na ndio email atia. Na wakati nilikuwa nafanya kazi Nairobi, hii meno ilinisaidia sana. Wakati Wakikuyu walikuwa wanadharauliana na Masai, hii meno iliniokoa. Lakini wewe ukiona unaona tu mwanya. Nini jikiati? Kuko Ngai ba mwana murathime. Na roho mwekire githe mutari. Malango. Bitire switu Ngai akurathime muno. Na Ruthi Muobi Ngai akurathime. Mungu wekaga Ruthi witu. Ruthi Muobi ugo wekaga. No mage kumenya ugo wekaga. No reke gwere Muobi witu. Ruthi Muobi. Haria Ngai agatua gukwegekera uguo, ndu ciaku ni kumaka ikamaka. Ndu ciaku ni kurigo ikarigwo. Gwathi atia Ruthi Muobi. Ngai akwegeka. Ndimurage ndu ciothe ciguku njega ni citu. Kiria tubagaga. Thank you Beatrice Mwalangu. Ngai witu kitu ciothe wonaga guku manyumba mega. Na thank God Beatrice ni uikaraga no gakwa wega.
kire gyo tuwiragiria Ngai ni atuheaga na Beatrice wi muira ati Ngai ni aheanaga na nikyo ndiakora muthenya wa umuthi no na mone kwiruturura maundu maria wangwamitie tondu ni haria ndirutururagira Ngai mwathani he handu ngwamite ngwamura na long as we go kuthino no kinyoge na mafataro na nikyo ndirire mwathani ndiramura Ngai kama ungitwigiria nginya mbeca cio bateki mafataro maria twinamo tondu mafataro maroka magakorwo me maingi ndakura atiriri kuri andu maranjira kinyanya tuhe mutu makenya na marona kinyanya no amahe mutu no na ni ndingihota kumahe mutu hatari na connection Ngai witu aroka agekira connection na connection yo ndingioneka uguo no kinya Ngai arute wira na ihinda riake na Ngai no wandu ndio wakinjagura gatagati kaingi because you know this mwena ruthi mubi na ria ki atabiragire muringi muno na nyagitishi munajua Ngai akithura akinjira kinyanya andu aya ni marihuna kukuhetukira kwi mundu kaima nyumba njuru akare nyumba njega nie ndigethi kura Ngai ati aba uhe mwathani akwamba kuhuthira ati akatiga kwamba kuhuthira dige gwakira o toni ndiakite nie gwika uria ukwenda na nikyo rego ndakwira Ngai ndiridi ono nginjira nyume haha thiturukana ndwarire andu mutu mimi nitaenda Ngai unginjira to ni njui Ngai ndaragia ati nyone akerogokite na nikyo ndakwira namba yakwa i hau nginya M-Pesa. Yes, namba i hau tondu kindu no ujikirie kindu rucio nyone ere kana tatu ndi mahoni enda tondu nie njiguaga nyona mundu na thina nginya tuthiete kuna mai wife bara ngona mundu ringi mundu ucio tukagirwa thamiri yakwa yaje kuroithio mundu ucio ni ungiamuteithia lakini ninajua Mungu atafanya timu yake Mungu atakuconnect na timu yake andu matarano andu matarakuwa ngoro na lazima kuwe na wengine wanakupa moyo ndungikorwo wi cukuru wi wiki ndungigia morali wa guthoma tondu njiraga rukwire twarigagia cukuru na warigia cukuru Ngai agakuhe favor ugatuika wa gutherema ani ndo ndono kiga pin again. Yes, na bai hau 0724 518845 wagithimwo na wa M-Pesa maritwa ni Steven Njau. Ngai wa muoyo arokurathima wewe iguaga ni urenda kuheana ndukanarege kuheana tondu ndu urahe mundu ucio hari ari ndu situation ile yakoretwo akigera ndu ni kikiratuma Ngai eke kindu gitagwo connection. You never know. Ndimura guku tuikaraga bururi bitu wa Kenya guku ndira tutoragio ni Ngai na Ngai niwe ahuthagira we ngoro yakwa yuma nyinamu Ngai agakuhuthira we ukanyinamura no ngoro mundu no understand dari na thimo nditu muno gukinyete mwisho Ngai agakuhuthira ugatuka kiambiriria tondu na hindi Ngai athire kuhonokia ciana cia Israeli ndathire kumahonokia we mwenyewe ahuthirire ndungata yake Musa na nikyo ndiramera nie ndiui kana ni Musa nie ndiui kana ni Haruni nduhani tuikare uria Ngai arenda atutware uria kwenda tondu niwe tuhete wira uyu. Kuna wakati natakanga kuingia na sikuangi na material ya kuongea, sikuangi na vile nitasema, na sikujagi hapa ninajua nikifungulia hii Ngai wako ni uwe yatiriri andu aria ndirabatara ni igana mwathani ni uwe no now na ndirakuria Ngai ndarutaga wira na muingi Ngai arutaga wira na andu eri kana atatu andu eri kana atatu no make marushoni marikie ya mutheni wari munyarariku andu eri kana atatu no mahonie ciana cia ndigwa andu eri kana atatu no mathomithie ciana tarutha ici gikwira murorongora ndina guo ba ciana irenda guthoma ngimanja kinyanya ni kuwa na mask sito mask kana zitadu njega na mama wangu hana uwezo no ndamera atiriri ona Jesu ndateithirio the ateithagia one by one. Mungu akiniconnect na wewe mimi najuanga nitachukua mzigo wako nijiwekelee tondu mwe fiu mirigo ngetwiigagirira ati nginya ndunginywa cai andu mogaga nduri warikia hana nduri warikia gitira kiria wanengerwo kungi ni ukoraga ni kundu ngamba-ini Beatrice witu kungi ni ukoraga ni kundu ngamba ugakora kungi ni itira niwe gitiro ria gikiumu na no nginya ngangane tondu ni urenda Ngai egocithie nawe nie haria ndi ndiro Ngai tu andumanire kabandu maiga ndi mubatari no ndakwira thi ino turabatara muoyo uima mwega wa mwiri na mbeca tondu ni mahandu hothe urathi ni urenda gutika no utari mbeca utari na Ngai utari na biba ya Ngai
na bitĩci witũ harĩa mũndũ arĩ Ngai agatũhe mbeca. Tondũ ndatũrĩte my father thibitarĩ, ndaũria ndagĩtarĩ ndamwe njĩtagwo Kĩnyanya bla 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 ũguo, aranjĩra mwĩna mbeca cigana ũna baba wanyu nĩekũhona. Tondũ nĩma ndũngĩthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ atĩ we wĩtagwo Kĩnyanya kana wĩtagwo atĩ kana tũthiĩ cukuru tũkarĩrĩria mwana ũrenda gũthoma, thiage na rĩtwa rĩakwa atĩ njĩtagwo Kĩnyanya, nĩ rĩtwa rĩu na mbia. Koguo Ngai arokũhe rĩtwa rĩega na mbia. Ngai arotũihũria mbeca, mbeca cihũre mĩhuko itũ tũhote kũmũtungatĩra. Ũngĩenda ngari njega Beatrice no nginya ũkorwo na mbia. Ũngĩenda gwaka nyũmba njega, nyũmba nĩ kinyaga handũ ĩgabatara mbia. Finishing nĩgetha nyũmba yoneke njega no nginya ĩkorwo na mbia. Na nĩkĩo ndaiga nyingĩre gĩthaa gĩkĩ, na nĩ ndĩrera Ngai atwehererie arata aitherũ. Arata aitherũ Ngai atwehererie. Tondũ rĩu niĩ ndĩ ta bundi kana ndĩ ta foreman, ingĩaga material nyũmba ndĩngĩrĩka. Koguo tũrabatara Ngai atũhe material cia kũmũrutĩra wĩra ũyũ atũhete. Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ muoyo thaa ici. Thaa ici tũraria nawe kuna wengine wako fridge. Na si wako fridge wakitoa nyama, ndio maiketio kuu. Koguo usinichezee ukiniona niko uhai kwa sababu natumia my time. Kwa sababu hii wakati haitarudishwa nyuma. Ule ndĩraria ũmũthĩ wahota Ngai akanjarĩrĩria kana ũndũgie Beatrice Nothizi Ngai andũgia handũ. Tondũ ndigũkũhenia no korwo ndĩ mũhatu na we ndũĩ ndĩ mũhatu. No korwo wĩ mũhatu na niĩ ndiũĩ wĩ mũhatu. No Ngai nĩoke kĩndũ gĩtagwo combination power atũhatũre o mũndũ. Kũrĩa ũhatĩte Ngai witũ arokũhatũra. Na ndũkanene mũmenyerano tondũ ngwĩrire rĩngĩ ndakwĩra mũmenyerano nĩ mũmbowano. Na mũmbowano ũkaga ũkarehe kĩndũ gĩtagwo mũnoganio. Na gũtira makania mbarĩ yanyu, sister ciaku arĩa mũciaranĩirwo andũ itũra rĩanyu magũkuaga atĩa. We mwenyewe ĩtĩkĩra tu kwĩhe gĩtĩo na Ngai wa mwene gũkũrathima. Nĩ ũrahũrĩra andũ mũtitũ. Tia my sister tia kũrĩa thimũ tukongorani wanyu na thimũ ĩno nĩyo ndĩrahũthĩra day life tia kũhũthĩra. Na gĩtũmi kĩa ngorwo day life ndiũĩ, Ngai nĩoĩ gĩtũmi kĩa niĩ ngorwo day life. Na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndigaconoka ngwanĩrĩra ta Batimayo anĩrĩria agĩte na Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndaiga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nĩ tondũ thutha wakwa kwĩna kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno Ngai kĩrabatara ũteithio. Thutha wakwa kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai marabatara thire. Mwana wakwa worĩo kwĩna angĩ marabatara kũninũkia. Kwĩna angĩ marabatara ũrĩa ingĩhuka. Kũrĩ angĩ marabatara ũrĩa Kĩnyanya mangĩona Kĩnyanya nĩ athira. No ti tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia. Nĩkĩo ndĩranĩrĩra ngoiga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na wona wanjiguĩra tha tondũ Ngai nĩwe ũgũtuaga tawa. Agakwambatĩria igũrũ. Angĩ na magagũitĩrĩria mahiga. Angĩ magagũitĩrĩria maĩ nĩgetha ũhuke. But I know mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Christian M kama na kuona. Nĩguo ũndũ wothe Ngai witũ ekaga ena gĩtũmi. Leo watakuzoea, watakuona ufai, lakini wewe mwenyewe ukiona unafaa, jipe moyo kwa sababu kuna mahali tunaenda. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ njĩraga my wife ndeke ndungatĩre Ngai na oni understand tondũ mĩto ndĩhanaine. Tondũ na ingĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ njĩra my wife ikara haha warĩria Beatrice ndamuona haha, warĩria Ani no age ciugo cia gũkwĩra tondũ we ti mwĩte mwena ũcio. Na nĩ thaa ici hamwe na agitĩrĩte tondũ kana kau wona gakĩrĩra haha Beatrice witũ, kana kau wona gakĩrĩra haha ndirĩ na kĩndũ gĩa gũkahe. Oh my goodness, no ndĩgete toto na ndĩgete baby, no ndirĩ na kĩrĩa kabatarĩte. Na nĩkĩo rũcinĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ rĩngĩ nĩ thaa thita ndono, Ngai witũ arokũhe kĩrĩa ũbatarĩte. Ngai witũ arokũiga kĩrathi kĩu akũigire, na ndakanareke andũ anyu makũrute kĩrathi kĩu ũrĩ, ndakanareke arĩa makũrigicĩirie magũcomore kĩrathi kĩu ũrĩ. No ngĩkorwo nĩ kĩrathi gĩa thĩna, Ngai witũ arogũcomora we mwenyewe akwambararie thũ ciaku ciũragie wagera kũ. Atabitha gĩtheng'u na arĩa angĩ agũkũitĩrwo kũrĩ kang'ata na kang'ara.
arata kwothe akuria mona wa diaspora ni mwiyui, arata itwa guku bururi witu wa Kenya ni mwiyui, no njagi arata ingi Faith Nyagitish, no njagi arata ingi no Ngai no wahe arata atatu makirite arata igana. Murata mwega ni akwendagira mabega. Ndona John Hadari kana gwitagwo John Muturi, na ni ngwiraga ndigakumena as long as we still aria mari muoyo. Ngoma ni hakaga kaherera arataku makagaruruka magatuika thu ciaku magagutiganiria no kuragia we ithenya riria waheirwo ni Ngai muturire wakwa ri we Ngai ithenya riu Ngai akuheire ri ungiriherera weciragia rikuhiurio nu itikira kunyita ithenya riaku na Ngai wa muoyo ni egukurathima. Itikira gukarania na maroho mothe moru makwiraga tigana na kinyanya tiga gufuata kinyanya, tigana gwitikania na maroho mau, kararia maroho mau tondu andu ingi ungimona guku mundu gutwo Joy wa Ngui ni aria makoragwo metereire gikuo giaku, no Ngai witu ni ekugarurania aria metereire bad news maroigua good news thiini wa ritwa ria Jesu, aria metereire ukorwo maundu maku matuike failure marotuika succeed in the name of Jesus Christ. Na ni ndikaigua mwana wa Ngai wani kume ndikaima gwake tondu Joy Ngai ucio tumaga nyeki yume, Ngai ucio no coka kuria mbura ikariruka andu makaragia Ngai ino no nyeki rari nyumu zino kutakiri kindu kukiri na kila kindu kila turabatara ni connection. BTS mwanangu, God bless you. Thank you. Message yo BTS yako ni ora nani kwa yuma power. Thank you. Yes. Usikufe moyo kwa sababu watu wengine wanakutegemea. Na Ngai gugutureria wega wake na riri wake tondu uria wikaga. Ndukanatige gwika uguo. Na ndi mwiraga Beatrice witu ati wewe murata wa tene uratoyo gwika atia uture. Tondu guturia wendo niguo koragwo wibira muritu. Andu ngine meyumira gero boda-ini taweta gukija goiga. Andu ingi makuraga na ngari ile ya ruma na tikwenda kwao. Thaici nä na ngari ciåkete cikiumaga no må ndå nä enda gå na ngari no nä wega kå maintain må rata tondå må rata å cio gå tirä må ndå å tarä wä ra wake gå kå thä gå tirä må ndå å tarä kaå ndå karä a kamå igä te gå kå thä gå tirä må ndå å tarä bata wake ä no thä ya Ngai. Na maana nikasema tarä u nä guo ngå mwä raga Beatrice ngwä raga arata akwa nyothe mwihana waona wote, ani na kuona, never lose hope. God is good all the time. Mimi nikio igutegiga relax, punguza stress, Ngai witu ni arashugulika. Ndiro wakona ruhujagiria nubie kandu ngega Ngai thino ya Ngai ma destiny kira ndukende gutuika destiny kira muturire-ini wakwa, ndikanende gutuika destiny kira muturire-ini waku. Reke umite mwena wa America kana umite kuria umite Faith Blessed no ume kundu uke gukenerere gukira mundu muciaranirwo nake. Mundu muciaranirwo nake no akumenyere, mundu muciaranirwo nake no akorwo akirwa nawe nigetha uthire. No reke ngwire murata wa Mwathani, Ngai witu ni aritumaga Roho Mutheru agakumenyerera, agakurathima, agagwika maundu mega. Christine, Ngai witu ndari thome atoi, na nikio ndamwira atiriri ndukanamenyere na ni ndikana kumenyere. Na nikio naga Beatrice ndi hindi ngamumenyera ngoro-ini yakwa. Ni njui ni kuri andu metagwo Beatrice, ni njui ni kuri andu metagwo Tabitha Githengu, ni njui ni kuri andu metagwo John Muturi, Paul Ndung'unanya Gitici othe ni ndimui, Wamweru othe ni ndimui, Ani othe ni ndimui. Inyuothe muranjirora ura comment ni njui ati thiini wa bururi witu wa Kenya ni kuri andu kana thiini wa thi ni kuri andu me Canada metagwo Kariuki, me Canada metagwo Rurige wa Jihia. Kuna watu wengi wanajulikana au marafiki. Mungu wangu uliwaleta tukajuana, wacha tuwe marafiki ambao
wanainuana, wanashikiliana. Nitambue na mimi nikutambue, na ndukanende kudiru na mundu utaragutambura wewe niguo. Taru ngithi kwara mahiga nĩmatambũrĩkanĩte na mwakĩre wamo. Mũndũ nĩakoraga ihiga rĩrĩ rĩakagwo Beatrice, sitasahau na wewe, na najua hata wewe kuna siku itakuja useme aki ya nani sitasahau na Kinyanya. Ile kazi tunafanyanga kuna watu hawawezi sahau, na andũ acio nĩmakũgitagĩra nginya gũkĩra andũ anyu. Rĩngĩ andũ anyu nĩmagwĩkĩria maroho moru ma gũkũnina, no nĩ tondũ wa gĩko twekire tũkĩenjera mũthingi, andũ acio maririkana Ngai akarũgamia ũru wothe ũrĩa ũkũhandĩtwo gũkore. Niĩ no njage maingĩ, no reke ngwĩre Ngai akũrathime. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranyita nginya mirioni ĩmwe ũguo akarathima mũndũ nayo mirioni. Ngai akwaga kũmũhe mirioni ingĩ 10 nĩkĩ? Tondũ ici rĩ, ũkĩnyita ngiri ciaku 100 ũnengere mũndũ rĩ, kana ũnyite ngiri ciaku 200 ũnengere mũndũ rĩ, we no wone ta waheanire mbia kana mirioni yaku wanengera. Tuge example nĩ niĩ tũrandi ngĩgĩthũra, gũtirĩ mũndũ ũthũire gũteithĩka, na wanengera kamirioni kamwe, Kinyanya ke mirioni 1, nĩwenda kũnjĩra ũkĩnengera mirioni 1 nĩ nyuma nayo? Ngai nĩareka ũhande handũ hataima, tondũ mũndũ kwamũkĩra we ũrathimagwo gũkĩra mũndũ ũyũ wanengera. Na no ũkorwo ũgĩthethũra irathimo wĩmene na uge ndũgateithia rĩngĩ, tondũ irathimo nĩcikarire mũno ingĩgoka, no wĩke gĩko kĩu na ũriganĩrwo. Nĩkĩo kwĩragwo tenda mema nenda zako. Ngai nĩakoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩweka wega na nĩwathiĩ wega, ũcio cokaga gũkuma thutha kĩũndũ ũtangĩmenya. Hamwe na tawa wĩtagwo Njenga wa Naivasha, ndũnjũĩ rĩngĩ ndarĩ mwena wa YouTube. Njenga no ahũre mũhũri atĩ weka wega nĩwe weka, tondũ thĩno gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo aheirio mĩtego nĩ ngoma. No nduĩke ndĩracokera igũrũ rĩakwa, tondũ mũtego nduma wakwa uma waku, niĩ njage kũnyitwo ũwe ũtuĩke wa kũrũga. No tũrauga nĩ kũrĩ Ngai. Christine, ũraririkania mũndũ wĩtagwo Christine Azere? No Ngai witũ aromũrathima inyuothe, aromwĩka wega. Kĩng'ara, Ngai aromwĩka wega. Ona moka bũrũri wa Kenya, Ngai aromũheaga favor. Na ndĩrerire andũ angĩ, mũndũ ũrĩa mũtongu gũgũkĩra mũtĩye, tondũ tũtikaiganana na tũtikahanana. Na gĩtonga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũire mũthĩni, nake mũthĩni ũyũ nĩwe ũrutagĩra gĩtonga mawĩra. Ngai ndagatũiganania, tondũ rĩrĩa tũkaigana na Beatrice itĩo nĩ ikaga, tondũ ingĩkorwo gĩkwĩnyihĩria nĩgetha ũhe kĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũtongu rĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ na indo ciakwa rĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ na indo ciakwa rĩ, niĩ ndĩrakwĩnyihĩria ũhe kĩ? Nĩkĩo Ngai witũ atũnyihagia, akambararia angĩ makanyiha, tondũ nyũmba yakagwo nĩ ihiga inene na ihiga inini. Ihiga rĩa mũthingi maita maingĩ rĩtiagagĩrĩra gwaka finishing, no ndarugũ ndĩngĩaka mũthingi tondũ nĩ nyuaga maĩ ĩkamumuthũka. Ihiga rĩa Nile rĩa Kware Ngai arĩturire rĩũmũ nĩgetha rĩgetiria maĩ marĩa mena thĩ, na rĩgetiria gũkua nyũmba na hinya wayo. Na rĩu ihiga rĩa Ndarugũ nĩ ithaka mũno, no rĩtingĩgwakĩra nyũmba mũthingi, tondũ Ngai witũ arutaga wĩra na mũbango wake, na Ngai witũ nĩ wa mũbango. Kũrĩ ciana cia ndigwa, tondũ ndĩrakenio nĩ Ngai tondũ wa gĩko kĩu arekire. Ona njage gũkorwo ndeithĩtie ciana nyingĩ, no kana kau arahonokia irie kamwe, kau kararĩ na Marks 3:44. Ngai arakanyitithania, karathiĩ cukuru, thaa ici ge cukuru, gatirarĩ gwa gũikara, thaa ici kwĩna ga gũikara. Na maũndũ ta maya mũndũ wetagwo hinga ndathiaga kwaria maũndũ ta maya, etagĩrwo higũke arie maku moru, tondũ andũ a gũkũhũra nĩ aingĩ gũkĩra gũkũnyitĩrĩra. Na nĩkĩo iguaga rwĩmbo rũrũ Ngai aheire atĩ thĩ ĩno ya Ngai ma destiny kira. Ngai wa matu-inĩ haha waga destiny kira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oromatua destiny helper in mighty name of Jesus. Tondũ nĩ njũĩ ng'ombe ndĩkoragwo, na ũngĩkona ng'ombe hau ĩkũrorete, ng'ombe ĩyo ũrona ĩkũrorete ũguo, ng'ombe ĩyo ndĩrabatara maũndũ maingĩ, nĩ yũĩ ĩrabatara mahuti. Let me tell you, ng'ombe ũngĩmĩhe mbia ndĩngĩoya, na niĩ ũngĩhe mahuti ndingĩoya, tondũ niĩ ndĩrabatara mbeca. Yes. God bless you all. Atĩ ndoigire thĩ ĩno ya Ngai
my destiny kira Deinge ukera destiny helper Nekyo torilo Jehova gaye Zinoto ikarage Namato iwite Igere muku Ayemini goro Goro jite kanagia nado Amwegia kuire ngoro tene Na digatiga kwaririria Ngai wako Tondu awanyumbire ena mubango mwega iguru riakwa koguo nawe tukuo muthi kai ena mubango mwega iguru riakwa thai turaria nawe kuri mangorota kuri mararota iroto njuru no Ngai witu ni atuhete time ya gukorwo tukiaraniria Ngai wangu amurathime muno and God bless you so much akina Beatrice nimewaona hapa Isabella na Ruth Mobi God bless you so much thiagai na mbere gwika wega na Ngai wa muone ari murathimaga na kamwika wega namba ya thimu ngwirire ni 0724 518 845 muginduga ona ni ndingithura gutugika koguo nawe Ngai arogutuga nigetha ukahota kunduga Ngai arokuheaga nigetha ukahota kuhe na ni wahe ngaheana thino ndakamuti karia tutengera katare kamuti karia gaki ka macindano nona ukatengera kamuti gako kanengera uyu nake agatengeria gaka kanengera uyu ukanengera ngiri ona ningo ya ngiri iyo nganengera uyu ngiri iyo gathie thiete oguo igakinyirira uria wina kirathimo giaku uguo niguo thi thiaga na Ngai wa muo murathime muno Ngai aromugitira we ndariria wanjiukia Ngai arokurathima we wahuthia Ngai arweka uria kwenda nawe Ngai arokuhe ugi Ngai arokuhe ugi tondu akurie thino kenagirira mundu wi muoyo tondu mukui ndaiguaga ciigamba mukui ona ungimuhe milioni ndangikwira ni thengio Christine roiga indo kuona taru mundu ni toyo reta Christine te to hoera ndiri wira Ngai arokuhe wira Ngai arokuhereria ratacio mutangiteithania Ngai arokuhereria aria marahinga wira waku Ngai arokuhingurira wira thiini wa ritwa ria Jesu Christine Ngai arogutheremia thu ciaku ciuragie kurathire atia arokurathima arogutugiria Ngai arokuhe mbeca Ngai arokuhe thayu no gie no kiririria ndukana nyanare tondu wa uria thegariura ikaraga wi iguru ni kuri Ngai wikaga na mwisho waku nikio kiambiriria giake Ngai uria wakurutire nda ya mami wanyu agikuruta kundu we kunjanitie Ngai witu ena hinya wa gukunjura ringi ume kuria wohetwo ume kuria uthinikanitio ume kuria urigicitwo Ngai witu ena hinya wa guturigicura ringi thiini wa ritwa ria Jesu no matter what people say no matter what your friends say but God Mungu akiamuka tu eno Ngai no yake kiundu uguo kimwe ti maundu maingi kiundu kiu ukore muturire waku agirite no ria ranjigua mwena uyu nyandithie na mai ma kunyua nikio wona pastor akiheo soda kaiguaga uru wona pastor agitwara buku ra kumi taru ndakuhunjiria by the way I know hecugo waigua cia guteithia pastor akuhunjiria ugitua kuni munengera muhothi ni raigua ruo andu angi moraga kanda batikahothe no reke ngwire we tenda mema nenda zako wega ucio no akuriho muthi Ngai akauriha ringi koguo Ngai amurathime muno we unyitagirira andu makona mawira Ngai akurathime we unyitagirira andu makagia na undu matoima naguo makona gia kuria Ngai akurathime na kuria wona tugiteithia tikira guteithia na Ngai wa muone gukurathima itikira tukwaririo ni Ngai kurugama na ministry ria thiini wakwa na ni njue Ngai wa muone gukurathima na gutira makanya ga kurathima ri gutira makanya ga kwambararia ri tati muthenya wake wakinya gutire mundu ukamurigiriria Jehova ni ndaguthaitha muno ni ndagutia muno kigongona uthi na mbere kurathima andu aku kumeka wega na kumambararia aria muhetwo tuika wa kumohora aria matari wira ta Christian tuika wa kumahe wira na waria mena mawira Ngai tuika wa kumahe favor reke mawira mao magire na mathereme thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hithiria ndari nda ya mami mwathani ndiamenyaga wira wakwa ni uriku guku thi ithe witu no ukite ungipite bisi we no ukite undeithite kuruta wira uyu uhete ni ndagutia ni tondu kuri andu meguteithika ni ndagutia ni tondu kuri andu mekwambarara Ngai ni thengi ni tondu kuri andu mukuruta githaka mwathani kuri andu kuhe nyumba ciao cia mahiga mwathani matari maikara nyumba cia mahiga meguikara riu ni kuri andu megutherema kuri andu mekugia ngari ciao kuri andu meguthomithia ciana ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri andu meguina murangoro cia ciari yao kuri andu gutirira
githithi ukenete ithuĩ twĩ muoyo tũririkanwo nĩwe Jehova tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩhĩre mabiru iria twĩ nacio Jehova Ngai tũrĩhĩre ciana citũ thukuru kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩndĩramenya ithe witũ gũtirĩ thome ũtoĩ o wa mũndũ nĩ ũĩ ĩtĩkĩra tu gũcera thome witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra gũcera mĩciĩ itũ kĩgongona ĩtĩkĩra gũcera ihiko-inĩ citũ gĩthiĩ ũgĩkaga wega ĩtĩkĩra gũtũmomorera magongona marĩa mahandĩtwo nĩ thũ citũ tũtekũmenya kĩgongona nĩ tondũ ritho rĩaku rĩonaga nginya rungu rwa iria ritho rĩaku rĩtũĩkanagia kũndũ kwĩna nduma ithe witũ na rĩkona kila kĩndũ wee mũteithia wa nyamũ ciothe cina thakame na mĩhũmũ nĩndagũtĩĩa ũteithia andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtukũ wa ũmũthĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya arĩa metorogeirwo mahe iroto njega ũromarathima mokĩre marĩa arathime twakũma roho wa wĩiru roho wa gũthianĩra roho wa gũthiĩkana nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho wa Judasi roho wa Kaini roho wa Penina nĩ twaũkũma Ngai wa matu-inĩ tondũ thaa ici maroho maya nĩ maingĩ mũno kũrĩ maroho maraingĩra nginya mitandao kwa attack andũ aku matikateithania andũ aku matikarathimane Ngai mũndũ wothe ũhete ngoro ya gũteithania ndũkareke iyo maiyũre caitani muongerere ũteithio waku Jehova mũhe backup nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga na ithuĩ tuugaga andũ a gũtwĩka andũ a kũhũthĩka kĩgongona twahoya na ithuĩ tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa manatũnyũrũria Ngai arĩa manatũtheka Mwathani rĩu nĩ hĩndĩ mekwĩnyita rũthĩa mwatumũre kanua moige atĩ we wĩ Ngai witũ wĩgocithie na ithuĩ tũrĩa wegocithirie na Danieli wĩgocithie na ithuĩ tũrĩa wegocithirie na Johana Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũkĩgocithia na aya maikĩtio mwaki-inĩ Shadraka, Meshaki na Abednego ithe witũ mũtũre witũ wĩ moko-inĩ maku ciana ciakwa nĩwe ndĩhokeire mũtumia wakwa onake nĩwe ndĩhokeire tondũ we nowe ingĩhokera mũtumia ũyũ waheire no ndĩhokere athuri aya gũkũ thĩ athuri aya mandunye no we ingĩkwĩhokera nĩ ũkũmũteithia na nĩ ũkũmũhe favor na nĩ ũkũmũhe thayũ kĩgongona we wĩ Ngai ũtarĩ tamaa na maũndũ mothe tondũ indo ciothe nĩ ciaku tũhokere indo iria ciothe njega ciĩ gũkũ thĩ mĩgũnda mĩega Ngai no tũhe thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa hakiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twĩtĩkĩtie nĩ gũtũrathima hamwe na njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah. Thank you. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. We warũgama na niĩ Ngai arũgame nawe. We warũgama na niĩ o kĩrĩa warũgama nakĩo Ngai akũrathime. We wathikĩrĩria ũrĩa ngugaga na wakenera ũndũ ũcio Ngai arokũrathima. Ngai arogũtuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Beatrice Mwarango, God bless you. Thank you Beatrice, Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngwendete mũno na nĩngũtambũrĩte na njĩra nene wega wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra na Ngai witũ nĩ athiaga gũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ na ngwĩraga arĩa manjũĩ ndĩ primary acio manjũĩ ndĩ primary macokire kũmaka Ngai andwara secondary arĩa manjũĩ ndĩ secondary nĩ makamaka mũno Ngai witũ andwara university na arĩa me university twacemania kũu nĩ makamaka makora Ngai nĩ andũire mũnene gũkĩra kĩrathi kĩu kĩa university. Ngai witũ nĩ wa irathi na ndĩmũtige na gĩkĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ wa irathi na kĩrathi kĩrĩa ũrĩ kubali kunyenyekea. Tamu nĩ ithatũ na tamu ya kerĩ mũndũ nĩ akuaga ngoro, tamu ya kerĩ mũndũ nĩ akuaga ngoro na tamu ya gatatũ yakinya ũgaikarĩra kĩgeranio ngemi ciumaga kũu ũhotani woneka. Kũu gweterera ti kũinaina. Angĩkorwo ndũhotire kwĩruta nda ya nyũkwa ona hau ũrĩ nĩ ũrabatara God help ume hau ũrĩ ũgĩkinyũkia hau hangĩ. Kĩrĩa thĩna gũtirĩ mũndũ wamenyire agĩũka na kũmiuma gũtirĩ mũndũ ũkamenya akĩmiuma. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũreka atĩa na ihinda rĩrĩ Ngai witũ akũhete? Wĩra waku nĩ kũhũra arĩa arathime, wĩra waku nĩ kũhũra arĩa marenda kũrathimwo, wĩra waku nĩ kugĩrĩria. Nĩ timu ya mũbira nĩ yugagĩrĩria mũno andũ arĩa marathaka kĩharo na challenge ikoragwo na mũthaki. Koguo Ngai wa mwakũrathime nĩ ndigũtiga kũruta wĩra wa Ngai to ti kwĩta ndeitire nĩ gwĩtwo ndetirwo. Na maitũ wanjikwa ciarĩte ciana nyingĩ mũno na tũtihanaine, o mũndũ e mwĩto wake na nĩ ngũcaga Ngai nĩ mwĩto ũrĩa ahete nĩ tondũ very soon thũ ciakwa nĩ ikũgegeara. Ngai akĩgegia thũ ciakwa
onawe arogegia thũ ciaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa egũgwĩkĩra ciikarage ũguo ciuge Ngai ũyũ nĩ ng'ania. Andũ aingĩ mangĩoririo Beatrice witũ niĩ ngĩtũũraga ndĩ Mbacara, no Ngai ũrĩa waheire mũtumia agĩcoka akĩnũmĩrĩria ciana, ndĩmwĩhokeire mũtũrĩre wakwa tondũ kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria ndĩ mwanake ndendiragĩria mũtumia mũno, no nĩ ndarigagwo mũndũ ekaga atĩ akahikania. Koguo no ũhoro wa gũtonga no to kũrĩa ndendiragĩria mũtumia, na nĩ njũĩ nĩ ndĩtonga Beatrice. Tabitha witũ nĩ njũĩ nĩ ndĩtonga makĩria, thũ ciakwa cirigagwo gwathiĩ atĩa, tondũ mũrango ũrĩa Ngai witũ arĩkia kũhingũra gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũũhinga rĩngĩ. Niĩ nderiragĩria mũno, na rĩrĩa nderiragĩria kũhikania baba witũ nĩ ahikanĩtie. Koguo maũndũ mau mangiaga matiagiaga baba. Rĩu ningĩ nĩ mahikania, rĩu ningĩ nĩ harĩ na ũhoro wa gũtũũria kĩhiko kĩu, kũ-maintain. Ngai aroteithia gũtũ-maintain kĩrĩa tũhete. Ngari bakũhete ũmĩ-maintain, nyũmba bakũhete ũmĩ-maintain, ciana bakũhete ũmĩ-maintain, tondũ kũ-maintain nĩkuo kũremaga andũ aingĩ. Ngai arotũrathima na atũteithie kũ-maintain irathimo citũ, tondũ twanangi nĩtuo tũingĩ, andũ a gũkuonina nĩo aingĩ. Ngai arokũhitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai arokũrathima, arogwĩka wega nĩgetha naniĩ hote gũtĩa mwena ũcio ũngĩ, tondũ ngwĩraga wĩra ti ũmwe, wĩra ti ũmwe, mawĩra nĩ maingĩ. Koguo Ngai wa muoyo arotũteithia kũmaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩguo mĩmero yakwa nĩ yathiĩ thĩ. Koguo ĩtĩkĩra tu gũtũũra he Ngai na gwĩkaga wega Beatrice. Nderia Ngai andathime niĩ na kũhe mũndũ mirioni 1 ona kũhe mũndũ mirioni 2 ndingĩona tarĩ wĩra. Niĩ no ngũhe tondũ nĩ njũĩ kũheana nĩ kũiga, na nĩ mũheo ambaga kũheo, mũheani nake ambaga kũheo, tondũ ũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Koguo tũthiĩ na mbere kũrũgama na ngũri na andũ arĩa mena mathĩna, tondũ magĩte mathĩna nĩgetha tuone wĩra wa kũrutĩra Ngai, na Ngai agũtuĩte ũguo agagũtua mũtongu nĩgetha ũrũgame na mũthĩni. Ngai witũ nĩ atũmaga mũthĩni abatarwo nĩ gĩtonga, tondũ rĩrĩa ũrenda kũrĩmĩrwo mũgũnda wĩna mbia no ndũngĩcikia mũgũnda ikarĩme, ũrabatara mũndũ ũcio ũtarĩ mbeca nĩgetha akũrĩmĩre. Koguo gũtirĩ tũkaiganana, na ũngĩkarora mũndũ ũrĩa wakĩte mansion harĩa kĩanda wake thĩ hakoragwo na mũndũ ũmwe mũthĩni mũno, tondũ no nginya bũrũri ũyũ ũthiĩ wĩigananĩte. Ngai agũtongia wĩnyihie, wĩnyihie, na wathĩna tiga gwĩtanga, tiga gũteta, tondũ rũciũ Ngai no agũcenjanĩrio thĩna ũcio agũtua ũtonga. Ngai nĩ atuire ũtumumu wa Batimayo akĩũtua ũtheri. Koguo gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩnina mũtũrĩre-inĩ. Rekei tũmwĩhoke na nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega. Rekei tũmwĩhoke tu tũtegũkua ngoro, tondũ kĩrĩa Ngai witũ atũhete gĩkĩrĩte maũndũ maingĩ mũno, gĩkĩrĩte mbeca. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai. Mĩhũmũ ĩyo ĩkiuma thĩinĩ wakwa, mbeca cingĩgĩrwo haha mirioni ta 30 itingĩhota kwaria ũguo ndĩraria. Koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ ndamenya nĩ ambete akahe kĩndũ kĩgoro gũkĩra thahabu, na kũnjikia list-inĩ arĩa marĩ muoyo is not the normal thing. Na Beatrice nĩ wĩra wa kwaria twarutithie tene na tũtiratigithĩria, tondũ nginya ndina mĩaka 80 na 90 no ngaragia wega ũyũ wa Ngai, nake Ngai ngĩmwĩhokera njiarwa na ngĩmwĩhokera maica makwa. Koguo God bless you so much. Ngai akũrathime. Nĩ ngwĩragwo ũngĩndathima ndingĩaga kũrathimĩka. Koguo Ngai akũrathime. Ndakwĩra ũndũ wothe ũngĩkorwo tũteithanie nawe. Namba ya thimũ nĩ 0724518845 na ndũkanamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa njĩtagwo MC Kinyanya, mwena ũngĩ ũgakĩnjĩta marĩtwa ma M-Pesa ngagĩtwo Steven Njau. Njau nĩ baba, na nĩ angenetie mũno nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa maikaranĩtie na mami, magakiranĩrĩria thĩna, magakinanĩrĩria thĩna, tondũ ti kuga manathĩnĩka, managirĩka, no magakiranĩrĩria na maka-understandana. Koguo ngũmũtigĩra hau. Ngai wa muoyo mũrathime, nĩgetha ningĩ ndigagĩthondeke mwena ũyũ ningĩ gwakwa gũkĩharagane, no nginya nyende kũiganania mĩena yothe. Koguo God bless you so much. Korwo ndorio no twaria haha gũkĩa, no tondũ kũrĩ maũndũ matwetereire nĩgetha rũciũ tũhote kumagara kũrĩa Ngai agũtũtũma ithuĩ nĩ tũthiaga na nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa tũhete, tondũ athĩkĩra gĩtonga gĩaku, tigana na ahĩtũkĩri. Ngai akũrathime na agwĩke wega. God bless you so much.